na bisha ndiye kana tuko tukiona bisha icio na nigetha tukorwo tugikiaraniria kana tukorwo tugikiona mutongoria wa bururi agigeikia kura nigetha thutha ucio tukorwo tukiunanira Njung'wa na Alex Mŭthĩ na uria wirikitie gukorwo akinyite thiini wa studio na Zack Ngugi aria marikitie gukorwo makinyite na nigetha tukorwo tugitirithania na tukorwo tugikimurika maundu matiganite maria maratuma andu magie na maoni matiganite tari kuria mwena wa Bahati ni kwagia na kagucanio kidogo ni tondu ni Rungai kuria mwena wa Rungai ni tondu wa gukorwo makiaga thiini wa giturwa kia mũmbunge gwatuika matinona ithanduku riake uguo ni kuga kuu marathurana iturwa ithano ni undu wa korwo ringi ukimakora na hinahi na nokio no gukigie na andu magukigie na maoni matiganite iguru rigie maundu macio icio ni imwe cia iria tugukorwo tugititirithia rucini ruru rwa umuthi korwo wetikira nguririkanie o tugiethaga mbica cia mutongoria wa bururi na uria arikia gukorwo agikinya thiini wa session ya wikia wa kura kuria mwena Israeli no ega ngorwo ngikuririkania ati tuhingurire wikia wa kura mathaini ma thinacara na riu ndona ni thaa 3 na ndagika irarora na ndagika 10 uguo ni kuga ati mundu uria ukirire thinacara e mawira-ini make ona ngimurwa ndungiuga taikitie kura uria ukirire tene shughuli no ni arikanitie nayo no ega ngumenyithie ati andiki aitu a mohoro mari thiini wa kaunti ciothe 47 na tigo oguo ona hakunja twiho tondu ndahota kuga kaunti ya Murang'a no igwa riu oko ni kuria constituency ni tuthiete na nigetha tutigirire ati kaundu rogothe gakihanika kana mihango eno igithie na mbere ni twakorwo tugikumenyithia o turiragithie na mbere na gukigariura na no ega ngoro gikumenyithia ati kuria mwena wa Bomas of Kenya twina mwandiki witu Oscar Kimani wa Ngojiri na reke twambe gutware kuria mwena wa Kiambu Gatundu kuria mutongoria wa bururi Mugathe Uhuru Kenyatta arikitie gwikinyia ni mbica icio turaciamukira imwe kwa imwe kuma kwi mwandiki witu wa Wanjikũ na no uragikorwo agitumenyithia uria mihango iragithie na mbere no akiona andu ni makiyumiritie o wega o ta mutugo na no akiona ni laini ya wikia wa kura kana ya aikia a kura na aria makiyumiritie mwena ucio mutongoria wa bururi niwe wi kuria thiini riu ni hindi ya gucuka ni hindi ya gwikia kura na nigetha ona nake akorwo na kanya ga kwamurania ngano na thawani irioneteo akorwo agithura mutongoria uria akwenda akorwo akiyukia utongoria thutha wake ukiririkana riu atwe thiini wa ituika ria wathani na ni ati kuma haha mutongoria wa bururi kuma haha ni tukugia na mutongoria ungi na president Uhuru Kenyatta ona kena itemi nene muno ria gukorwo nake agiki express wendo wake na njira iriku na njira ya kura na ni kura iria thaici athiete gukorwo agigeikia na ndirona ugitiri ni ugacirithetio na njira nene muno makiria nituko tukiona mbica theru cia maria maragithie na mbere kwa mwena Israeli na nigetha tukorwo tugigikuonio nawe ukorwo ugikiona maria maragithie na mbere mwena ucio na ringi tukorwo tugikiona kana mutongoria wa bururi ni agukorwo agitikira gukorwo akiaraniria na agikiarania na andiki a mohoro no akiona ucio ni murangiri wake ni gukiuga riu akiri hau ni terewirwo ungiona uyu ri utacuthiriria wega ni ukuona haria Mugathe akiri na tugukiroro nae tondu tukiri na studio na gwiciria na gukorwo akiaria na andiki a mohoro tukwihoka na gukorwo agitikira gukorwo agikiaria na andiki a mohoro ni Mugathe Uhuru wa Kenyatta na uria na First Lady Margaret Kenyatta na aria magikinya guku mwena Israeli gukorwo maguria Gatundu gukorwo magigitabrukia kihoto kiao ta a Kenya na no kiona ona ke mutongoria wa bururi hau kabuthi ni hari uguo ona ke riu akiuge mundu no ni uria no ni andu ni ingi ni anai riu haha ni akorwo agikiuga no cio agienda akorwo akiyukia thutha wake no menya njira iria njega ya kuga mundu no ni njira ya gwikinyia kuria wiki session ya wikia wa kura na nigetha ukorwo gitabrukia akihoto
giaku na njira ya gugiikia kura ni mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta no ri urainikiririte na ria keri thiini wa utongoria kurigana gatiba ya bururi no nirio itena ria muthia na no nginya gukorwo kwina mutongoria ungi urio gukorwo agikioerera thutha wake na uguo otoria korirwa gikinya mwaka wa 2017 guthie gucuka mitegana gukorwo agiikia kura na ha ni njui niwe wethurire ito niwe wakire haria barotini ni njui ni ethurire no ri muthenya wa umuthi tondu aria meho we riu ni mweherie hau riu on aguthura mundu ungi muthenya umuthi arathura mundu ungi no ria kwenda oerere ithenya-ini riake na riu we maundu maria gukorwo agikimurika ta mundu uria gitwarithia na mbere wira uria ringi akiambiriirie mundu uria ringi akikihoka ni gukorwo aringi atekwanyarira bururi ni tukorwo tukigwa githi na mbere na gukiana mawoni make na agakiuga na kura yake emwe na ndagikiaga mwe eri agikiguithia iguru rigie murugamo wake ni arikia gukorwo akimaki turatathi turia tutandatu na uguo riu ni guthie gugikia karatathi ithanduku-ini riako karatathi ithanduku-ini wona first lady Margaret Kenyatta onake hau uguo o mundu agigicuka muti hindi yake o mundu agitabrukia kihoto giake first lady Margaret Kenyatta me hau na mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta na uria kwa hinda riri onake ni uga riu nie ngwenda ng'ania akorwo akiyukia utongoria na kura yake ngiringana na yaku ni kuga ucio uria muguthura muri aingi niwe ugukorwo agikiyukia thutha wake ni mihango ira atwarithio na mbere ni tondu muthenya wa umuthi niguo kiamuritwo gigatiba gukorwo tugitwarithia na mbere wira uyu wa gucagura mutongoria uria tukwenda akorwo agitutongoria kwa hinda ria miaka 5 na hani ho ngwirire gutire mundu tena kihoto giake aria magikomire ndioi makauga atia muthenya wa ituiro wa kinya hindi ria magakorwo magikiurio we ni atia wekire niguo tigirire ati ni kwage na thayo wa gutura ndona yurite andu muno makiria wona ni ndu ni ndara mbica cia kando haha uguo ndwakirigwo kai maitho makwa marakiogoma ndathie ngiroraga nigetha mbica cia githakara ngoro ngikunengererio nawe na muno makiria ngoro gikimenyekana mutongoria wa bururi ni gukorwo agitikira gukorwo akiaraniria na ithui na ni njui ni tondu wa wendo wa bururi na tondu wa andu a rurire na itemi riria akoretwo agitema bururi-ini uyu no ria Kenya makoretwo mamunyitiriire kwa ihinda riu ria miaka 10 ni agukorwo akiri na kanya ga gukorwo akiaraniria na ithui akiaraniria na andiki a mohoro na nigetha ono nawe wi hau gukorwo gikiguira miario yake iria agukorwo agikirekereria o ne thutha wa gukorwo agigithurana na gukorwo agikiuga nucio ekwenda ayuki ithenya-ini riake ndakurikana thabari iria tukoretwo tukiri na ndagikwira mutongoria wa bururi oronake ena kihoto ta mukenya gukorwo agigithurana na uguo ni kihoto giake gukorwo ekinyitie haha ekinyitie muthenya wa umuthi na nigetha akorwo agigicagura mutongoria uria egukenda riu no ucio mutongoria wa bururi na turakihokania gukiaria na nigetha tukeigue mawoni make ni mariko iguru rigie mutaratara uyu uria uragithie na mbere na haria tugikinyite kwa ihinda riri kuma hindi iria tukiambiriria na ni kuga ni gukorwo akiaraniria na andiki a mohoro ni ndirona ni ingi muno makiria hau uguo na maragiria gukorwo magikigia na attention yake na nigetha akorwo akiaraniria na ithuĩ ambiriria kwaria imwe kwa imwe ni gukorwo tugukorwo tukimuthikiriria na nigetha thutha ucio tukorwo tugigicokereria na ndereti itu koguo guku ni kuria Gatundu Icaweri na kuria mutongoria wa bururi agikinyia gukorwo agikia kura yake mari na first lady Margaret Kenyatta na imwe kwa imwe tugukorwo tugithie kuo na nigetha tukorwo tugikigua uria arakiaraniria na ithuĩ. I have no competitors. Raila Odinga's competitor. I think that's what I have to say. Yeah. Oh yes, kou ni Icaweri ni Gatundu ucio ni mutongoria wa bururi mugathe Uhuru wa Kenyatta na ndakiona uria maundu magikara tita gukorwo kana ni maraceta reke tuone kana ni magukorwo magikiaraniria kana gukorwo agikiaraniria na ithuĩ reke tuone kana gukorwo akiaraniria na ithuĩ na ambiriria o uguo
nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩũka na twĩna mwĩhoko nĩ agũkorwo agĩkĩaranĩria na ithuĩ. Reke nyambe ngũteng'eria kũrĩa Nairobi kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Igathe na ũrĩa ũragĩikia kura oro nake na kwa ihinda rĩrĩ araria andĩki a mohoro. Mũtongoria wa bũrũri ndagũkorwo akĩaria kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa maũndũ moneka nĩ atĩ rĩngĩ nĩ akwamba kwĩrora ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere, na rĩu nĩ kumĩra arakiumĩra thutha wa gũkorwo agĩikĩtie kura yake na gũkorwo agĩtambũrũkia kĩhoto gĩake. Ũguo nĩ kuga nĩ akorwo agĩkĩonereria andũ atĩ nĩ mahe bata mũndũ gũkorwo akĩyumĩria na ndũgakome, ndũkoige atĩ reke ũrĩa gũgathiĩ. Aca ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩyumĩria nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ gũikia kura. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akorwo agĩkiumĩra kuma kũrĩa agwĩkinyĩtie gũkorwo agĩgĩikia kura. Tuma na mwĩhoko nĩ agũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ na ndeto ĩno tũtinakorwo rĩngĩ tũkĩhota gũkorwo kana ndanakorwo agĩkĩaranĩria na andĩki a mohoro. Aya, Nairobi nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Igathe nĩ arĩkia nake gũkorwo agĩikia kura yake, ararũgama governor thĩinĩ wa gĩcigo kana thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Igathe eraini-inĩ nĩ gũikia araikia kura na nĩgetha onake rĩu haha ndiũĩ kana nĩ gwĩcagũra. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte. Ũcio nĩ Polycarp Igathe na ũrĩa ũrahũranĩra ũtongoria kana ũtongoria wa governor thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte na onake raini-inĩ ta mũkenya ũrĩa ũngĩ wothe ndamaroiga oro nao nĩ mekũmĩrĩria raini, nĩ tondũ thaa ici andũ othe nĩ maiganaine, kana ũretha kĩa gavana kana nĩ atĩ ũreka nĩ gũkiranĩrĩria kinya ndagĩka ya mũthia. Nĩ gũkorwo ngĩthiĩ kũu Nairobi na ũndũ ũrĩa wothe ũgũkorwo ũkĩyumĩria wa hinahi nĩ gũkorwo ngĩkũmenyithia, na nĩgetha nyambe njoke gũkũ studio tũkorwo tũkĩaranĩria na ageni arĩa tũkoretwo twĩ nao kuma rũcinĩ na makomĩrĩria mũno makĩria na matwarana na ithuĩ. Ũguo othe twakorwo tũgĩtwarana thĩinĩ wa kaunti itiganĩte tũkĩonaga ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Koguo mũthurĩti Alex Mũthĩ nĩwe ngwamba kũnengereria kanya gaka na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũgeithia ũcoke ũgĩtwĩrĩrwo na maũndũ magĩthiĩ atĩa. Mwĩrori wa Kameme ndakwĩithia mũno rũcinĩ rũrũ na Ngai nĩ mũthenya mwega. Ngai atũkĩria na kuonania na mbica iria tũrona heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo thikũ icigana ũna ndĩrĩ kuo mũthĩ, na ningĩ igakorwo nĩ ihinda rĩrĩa gũtarĩ na riũa rĩnene, koguo andũ nĩ makũhota kũhũra kura mena thayũ. Tũikare tũkĩririkanaga atĩ kũhũra kura nĩ kũhe andũ mawĩra, nĩ kuga nĩ tũrenda andũ aigana ũna matuĩke nĩ atongoria itũ arĩa marĩtwaragĩrĩria kũrĩa bunge, arĩa marĩtwaragĩria kũrĩa county assembly, no gũkorwo gavana witũ nĩgetha aheo mbeca nĩgetha agahota kũruta mawĩra marĩa ahetwo. No ũndũ ũrĩa mũnene tũririkane nĩ mawĩra tũrahe andũ. Gĩkĩ nĩ hĩndĩ kũrarĩ na campaign mareka nyamũ ĩtagwo interview, ĩgũka gwĩtwĩra ũrĩa magwĩka nĩ interview. Rita rĩrĩ yakinya hĩndĩ itũ na ithuĩ gũgĩkĩra karamu kuga nĩwe twetĩkĩra ũyũ atuĩke MC, ũyũ atuĩke ng'ania, ũyũ atuĩke president. Tũmenye atĩ nĩ andũ twahe mawĩra, ti kĩũndũ gĩa kũrũĩrĩra, ti kĩũndũ gĩa gũikia ngoro. He mũndũ ana gũkũ wĩtagwo Madango watũrĩte kĩhoro wa siasa kĩrĩa mahũri-inĩ, nĩ twahuia mageka atĩa makoima. Ti ũndũ wa life and death, nĩ ũndũ tũgũthiĩ naguo na mbere na Ngai witũ atũteithie nĩgetha twenderee na gwĩka gĩthurano kĩna amani. Ũndũ ũrĩa ingĩgweta nĩ gũkĩonania kũringana na marĩa tuonete nĩ kuonania andũ matiumĩrĩte ũrĩa moimĩrire mĩaka gĩthurano icio ingĩ igĩrĩ cia 2013 na 2017. Andũ matiumĩrĩte ũguo kũndũ kũrĩa kuothe tuona gũtirĩ na thuraku, gũtirĩ na thuraku ciorokĩrĩrio thaa kenda cia ũtukũ na viringi. Rĩu andũ no tũkwĩhoka ati andũ nĩ gũkĩra mokĩrio nomo nĩgetha mathiĩ magathurane the whole day. Tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo andũ mathiaga rũcinĩ tene magathurana gĩkinya thaa mũgwanja andũ othe nĩ marĩkirie. Rĩu hihi andũ nĩ mecirĩtie ũndũ ũngĩ hihi no moke mũthenya. No he bata mũno o harĩa ũrĩ ũririkane atĩ he bata we umĩre nĩ ũthiĩ ũgacagũre mũtongoria ũrĩa ũkwenda. Thengi mũno makĩria Zack, na nyambe ngũnyitie ũgeni na ngũnengererie kanya ũkĩgeithia mwĩroreri na no ũtũre observation yaku nginya gũtũkinyĩte ũrona maũndũ mahana atĩa na ithaa 3 na ndagĩka 20 twĩkoretwo tũgĩthurana mathaa 3 na ndagĩka 20. Thank you. Ngeithie mwĩroreri o harĩa ũratwĩrorera gũkũ Kenya, kũrĩa nja itoka cia Kenya na kũrĩa gwitũ gĩkira. Nĩ njũĩ nĩ mokĩrire, ngiuma nyũmba nĩ ngũtigĩte Martha Karua nĩ aikia kura, William Ruto nĩ aikia kura, na nĩ nguonete Susan Kĩhĩka raini-inĩ, na rĩu nĩ ndakĩona Igathe raini-inĩ. Kũrĩ andũ Susan Kĩhĩka athurire kwara raini
no aria mekurokete tene William Ruto na Martha magikirie almost maria mbere. Ruto ne augire atiriri ngwiciritie ni nguikia ndi wa mbere no ndakora guku andu marokire tene kugo tondu guku kihinguragwo thinacara kindu thinacara na ndagika 13 niguo aikirie kura yake na akiariria andu a mohoro na mera nera Kenya umuthi ni muthenya wa guthi gutwithania tondu kwina agenda nyingi iria iraheanitwo toguo mwathi aroiga kwina interview nyingi kwina pitch irekirwo andu magagioka magakiuga nie ni ngwika no riu akiwira andu mumire muthi mugathurane na observation iyo ya mwathi I agree with it githurano giki gitihana uria kwari thuraku kumera ndiri ndirona andu acio all over the place tondu tutire turona andu na gatheri no he mwenda ona yohete tauro akirokete guthurana gutiagaga mabafu acomoka bafu go eho tauro athie raini-ini uguo gutiagaga tumaundu tuona kwi mundu tuonire ehoreire ID yake haha guoko nigetha ngwiciria araire nayo hau nigetha ndakariganirwo kuma nayo agikinya raini-ini ningi agicokithio na ni wega tondu ni tuona mundu waga haria kirore giaku kiaga kuruta wira ri ni form uraheo ukarorwo backup-ini ugathurana which is very simple ona korona ma tirige gutinda magikuhutithia maita maingi aikorwo ni riaga tu ni undu wa kumove narua na dinamenya niki giatuma kugie na andu anini uguo either hihi andu ni meranire tuguthi thaa 7 tukore raini yathira kana gukorwo ni undu wa ukorwo kwina apathy voter apathy ati andu ingi matire no horo na githurano tondu ori wagathurwo ri ndirona maundu magicenjia tondu economically haria tukinyite no gukorwo uguo andu makanoga na middle class maga kumera kwi andu mekugwa githurano tondu middle class rimwe ri niguo ni kuri economically ni kuri middle class thina wa Kenya na kaingi matiendete ithurano no the last 2 elections ni moimirite na magathi na makara raini na magathurana no tha ici ri ndarora ndirona tario maregire gukira na hihi agikuyu aingi na ajaruo nyingi maka whatever happens tondu gutiri na competition ya mugikuyu na mujaruo enemo koguo hatire kindu kirathie gutwithania ati kinene riu ha magakiuga atiri tondu ona hatire mugikuyu turathura ri uria githurano gigaikara ni giikare guo thegi muno makia tuguthi na mbere na gukiurania tana turona ta uko tu percentage riko no reke nyambe guthuke kuria Nairobi uyu ni Polycarp Igathe ni akinyerirwo ni hindi arakorwo ni hindi aragikia kura yake ararugama giturwa kia ugavana guku Nairobi arahuthira ngwataniro Azimio na thaici ni we wagikinyirirwo no ocio no wakimuona nituma nake raini-ini na raini yake ni yahiuha nituma nake raini-ini na no akiona riu thaici ni gukorwo agikia kura Nairobi niyo county area ina ikia aingi a kura na uguo ni county area itangioyo no huthu na andu matabatie gukorwo makimairiria ni tondu ni county imwe ya iria ciagirwo gukorwo ikiuga kuria utongoria ukurora yes thena thiini wa county ya Nairobi ni kundu gukoragwo kwina utongoria munene muno makiria ukoragwo ukiuma kuma ukirogotwo kuo uhoro wigi igoti na kuo na andu amuranga ni tukiyo ni ithu tuihurite Nairobi na ni gwitinda ngigitariria muno kuo no wega andu makiyumirira njira ri utigakorwo wira itu no uka biashara Nairobi tugacoka tugathie Muranga kana Kiambu gukoma na tukaya ukorwo tugikia kura uguo niguo mihango iragitwarithio na mbere Polycarp Igathe ni ihinda riake ria gukorwo agigikia kura na nigetha tukorwo rigi tugikiuma na ndorona na maratathi ni arikia kunengererio etereni ni gweterera raini-ini tondu riu kabuthi ndo ni twiri turia na no nginya mwarikie nigetha uthie to ni thiri ya mundu na ndwagiriirwo guthi kuria mundu atiriri no wanjikiria kura avana ino ni thiri weterera ngojea matokeo na ni njoe kabuthi kamwe karia gagukorwo gakiumwo ni mundu na ona ihenya ni agukorwo agigethie na nigetha akorwo agigithurana
tugukorwo tugikiona kana ne gukorwo gikiariria ka kiaranĩria na muingi koguo thaa ici andu ni tuonete andu tatatu marahura na gĩturwa kĩa ugavana ni maikitie kura ni tuona mundu Polycarp airline-inĩ tuona Susan Kika ni arikia gũikia kura ni tuona Evans Kidero na kiarũgamana independent ni arikia gukorwo agiikia kura na ni tugukorwo tugithie na mbere na gukiona andu aingĩ taya magithie na mbere na gũkĩyumĩria na andu aria makoretwo me guku bururi-inĩ gukorwo makirumanĩrĩra na kunyavara mihango ya gĩthurano no maragithie na mbere na gukiaraniria na tugukorwo tugikioya ni tuthie kuri acio andu a mohoro acio observers nigetha tukorwo tugikimenya kiria kiragithie na mbere na uria observation yao gitarie ucio ni igathe ni kuinĩkĩrĩria arakiinĩkĩrĩria ni akorwo akiona kahinda na gaukorwo agigicuka muti wake na ndakira ucio observers ni makorwo magikirigia kwaria na nijue Paul ni ukunjethera uria wikuo na nigetha akorwo agitumenyithia ni mariko observation yao ihana atia ni tondu ona ithuĩ guku hena maundu maria twakorwo tukirorera no ucio Kikwete Jaka Kikwete na ni tukorwo tugithie mwe kwa imwe mwena ucio ndiuka ni arikia kwaria Paul na nigetha tukorwo tugikigwa uria arauga nigetha thutha ucio tukorwo tugicokereria guku thiini wa studio. What do you think? How important do you think it is? What do you think? How important do you think it is, sir? It is important. That's why we're here. Are you confident that everything will be okay? But you're happy so far with what you're seeing? Well, I'm so happy for you. You can see for yourself. Things are calm. Life is orderly. And that's all the people of Kenya need. We hope it remains this way until the end of the voting. And after the voting, Kenya remains as peaceful as it has always been. President, we just want to know, in the polling stations you have visited, what have you seen? No, I've seen things being orderly. That's it. Because the important thing is orderly. It is calm. It is peaceful. It's orderly. As you are seeing it here. So I think that's it's a good omen. What is your wish for Kenya? Eh? What is your wish for Kenya? You have My been wish. here before you. My wish is peaceful voting and Kenya remaining peaceful after the elections. Thank you, sir. Ule ni twagicoka kuria Nairobi tuma kwi mutongoria wa kana wa bururi wa Tanzania Jaka Kikwete no uri uragitongoria unyabari ure mihango ya githurano iragithie na mbere guku bururi-ini na ni akorwo agikiuga ati ni ona kina thayo ucio ni igathe uyu urona ha ni igathe ararugama guku Nairobi giki ni arikia horo no wa ucio na andu ni atandatu mundu arathura hatiri undu tanganja riu ni aguthura rangi niguo kuga ndungicoka raini-ini keri koguo arikia guthurana we mwiroreri utigirire kara gaku nigekirwo arama ya nikahakwo rangi gutigirira ati ni uronania ni warikia gukorwo ugigithurana na iyo ni arama ya kuonania we ni wendete bururi waku wa Kenya tigana nacio muroiga makome ugukoma ukore Kenya twaganire tene tari kugirwa andu aria mathurana nio mekuheo bururi uyu niyo ani kugithi guthurana. Okay, nitoigwa Jaka Kikwete akiuga kurigana observation yake maundu methayo muthuriti Alex Mwathi reke gucokie hau na nigetha nona andu aria marathi na mbere na kunyavara maundu ma githurano itana kunengereria reke nyambe thie kuria rungai ni tondu kwina thina wa gituro kia ubunge na ndakiona mbunge wa gicigo kiu ni kwa hindi arakiariria andiki a mohoro. The presidential candidates get. Na nyinyi mnaendelea tu as if nothing has happened. Mheshimiwa, have you gotten any communication? My name is Ngana from No communications at all. No, we've not received any communications. And this began last night at about 1 o'clock. And when we received this information, we didn't quite know exactly what the information was. But then by 7, my PA, Bwana Kefa Oga, called me and told me that I'm not on the ballot box. And neither are all the other candidates. So
he told me, I think the best thing is for us to appear at my voting station, and that's why I'm here. You have been able to campaign in your strongholds, in what is not considered your strongholds, and we have demonstrated to the world the uniqueness of Kenya, just like our athletes do right across the whole country. But today is a day to celebrate democracy, and democracy means majority have their way, minority have their say. I congratulate the IEBC for the arrangements, although there are some slight delays, but we can be patient with one another and we can be patient with ourselves. God bless Kenya, tushangilie Kenya kwa kupiga kura. Kama uko nyumbani, tafadhali jitokeze. Ukilala, bado umepiga kura na umemchagua kiongozi ambaye usiyemtaka. This is our country and today is the day to show that kweli Kenya istahili heshima. Ni siku ya kuwajibika. Let us stand up, demonstrate our responsibility as citizens. But remember that tomorrow, despite the result, we are all one Kenya, one country, going forward as one nation. God bless Kenya, God bless Nairobi, and thank you very much for receiving us wherever we were as we campaign. God bless you. Oya socio nĩ gathe nĩ arĩkia gũkorwo agĩkĩarĩria wakĩaria na arĩkia mohoro igũrũ rĩgiĩ mĩhang'o ĩrĩa akorwo we mwena wake nĩ agĩtiri harĩ nĩ aikare thĩ erorere na kũringana na ũrĩa uga nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ bũrũri wa Kenya ũgakorwo rĩrĩa kuo thengia ya moimĩrĩra marĩa magũkorwo kana resort thengia ya moimĩrĩra ithuothe tũgũkorwo tũkĩrĩ o wa Kenya. Nyuma harĩ we mũthuri ti Mwathi twambĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Mũgathe Jakaya Kikwete na akiuga horo wĩgiĩ gĩthurano nĩ arona gĩkĩrĩ na thayũ no athi na mbere na kwaria na no tũnengererie maoni maku. Ona ukirora mbica iria ciekuo nĩ kũronania kwĩna thayũ na ningĩ nĩ wega mũno na gũkĩrora observer ta mũndũ gwĩtwo Kikwete tondũ nĩ andũ arĩa arori a gĩthurano megatũ nĩ andũ mathiĩte mabũrũri maingĩ na mahoya make nĩ marĩa tũkoretwo namo atĩ gĩthurano gĩkĩ gĩathira bũrũri wa Kenya gũikara ũrĩa ũtũire ũĩkaine nĩ bũrũri wa amani nĩ bũrũri ũtarĩ kĩrĩ ndĩkano njũru nĩ bũrũri andũ maikara mena thayũ na noguo tũkwenda na ũcio nĩ twakĩigua ũhoro wa kũndũ gwĩtagwo Rũngai he maũndũ mamwe mekĩkaga ta rĩu gũkorwo kũrarĩ na thĩna wa Kakamega maratathi nĩ kũrarĩ na thĩna Mombatha nĩ kũrarĩ na thĩna rĩu naigua rĩu Rũngai kwĩna thĩna ngwĩciona gũkũ ndirarikana nĩ constitution kuna gũkorwo Narok ngwĩciona ĩrarĩ na thĩna ũcio na agakena mũno nĩ gũtuĩka atĩ IEBC yonekaga thĩna nĩ maroka na kĩũndũ gĩa gũteithia ũhoro ũcio immediately tondũ aingĩ maina iria tũtwarithagia biacara gatũma indo na nja tũgeka ũrĩa ũngĩ twĩkaga kũngiumĩra kamahĩtia titindagĩrĩra ho tugaga atĩrĩrĩ nĩguoneka mahĩtia maya tũgwĩka atĩ nĩgetha mahĩtia macio meke atĩa marorwo ugathiĩ na mbere naguo nĩgetha gũkorwo na andũ gũkũ background mareciria ũrĩa gũgũcokio waikorwo ballot paper ĩrarĩ na thĩna rĩ handũ ha gũtinda ũgĩthumbũra na ballot paper ĩna thĩna rĩ thitikabwo mĩeherie na gĩthurano kĩu gĩkinya thikũ 16 nĩ gũkorwo wagĩka rĩngĩ na gĩcokerwo na andũ matigũhana ta marenda gũtuĩka ta maracocera andũ atĩ tũtiraĩ na ũhoro na nĩ ũroiga atĩ nĩ ũrerirwo thaa mũgwanja cia ũtukũ korerirwo atĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ kando naigua nĩguo mũbunge ũcio iga oiga nĩ tũrerirwo kaũndũ thaa mũgwanja cia ũtukũ no tũtinerwo kaũndũ karĩkũ ngũka gũ-confirm kũrĩ nĩ areritwo thaa mũgwanja cia ũtukũ atĩ kwĩna kĩ hena thĩna na twĩtĩkĩra atĩrĩrĩ unfortunately hĩndĩ ĩno ya gĩthurano nĩ ũru mũno gũkorwo twĩna maruta macio marekĩka tondũ nĩ tũĩ ũgĩthiĩ gũthondeka print no mwaka ũkorwo nĩgetha arĩa mahote gũcabarĩ no makakũhe mũndũ wekirie signature atĩ maratathi macio nĩ mega rĩu nĩyo ABC kũrora kana signature yekĩrirwo iratathi rĩega kana yekĩrirwo iratathi rĩtĩkĩte atĩa itaroretwo tũcoke tũririkane IEBC nĩ yatũmire andũ ao ciama ciothe nĩ ciatũmire andũ ao gũthiĩ kũrora maratathi macio magĩcabwo kwa hiyo nĩ koimĩrie mahĩtia rĩ nĩ tũrore mahĩtia magwĩka atĩa magũcabithia na IEBC ĩrangenia mũno ira andũ ingĩ nduĩka nĩ onio social media andũ maranegenete mũno ĩno nĩyo njĩra ya gwĩka ti karakara no nĩ ndaigua ndakena mũno tũmaroigia atĩrĩ mama atĩ nĩ marethĩna rũciũ gĩtikaga gĩthurano gĩkĩ gũkũ na gĩkĩ gũkũ na rĩu icio ũrĩa makwenda meke nĩ also rĩu moimĩre moige nĩ kana hihi kwĩna thĩna kũndũ kũngĩ nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩmenya kwĩna gathĩna ta kau no kwĩmĩra thĩna thikĩrĩria ũrĩa ũrerwo na tũthiĩ na mbere no we na niĩ Wanjikũ na niĩ tũmenye wĩra witũ nĩ gwĩka atĩa
nĩ gũthiĩ gũikia kura na tũikie kura na mani tũmenye atĩrĩrĩ tũgũcagũra tũkũhe wĩra igathe ka tũhe wĩra Sakaja ka tũhe wĩra acio angĩ marũgamĩte nao ndĩrarigana acio rĩ tondũ nĩo marakĩoneka tarĩ ũme harĩa mbere tũkĩgĩa seneta he mũndũ ũgwĩtwo gwĩcia Margaret Wanjirũ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na kwĩna acio angĩ tucagũre ũmwe wao na nĩ wĩra twamahe mathi magatuĩke atĩa magaturutire nĩ wĩra twamandĩka ithuĩ nĩ ithuĩ itonga ciao cia kũmandĩka wĩra rĩu ingĩkorwo nĩ ndatuĩka nĩ ndandĩka tuge kwa mfano ndandĩka Wanjirũ kana ndandĩka Sakaja Sifuna rĩ nawe nĩ wandĩka Sifuna ka wandĩka tũrarũĩra andũ no mũno ũyũ gũthiĩ gwĩka atĩa gũtũrũgamĩrĩra nĩ twanjie kũmũria ciũria immediately kana aruta wĩra ũrĩa tũmũhete arute no andũ aitũ nĩ wega mũno ũguo andũ gũkoretwo na amani ĩgũkĩringana na mbica iria iragĩũka kuma kũndũ na kũndũ na andũ mathiĩ na mbere na gwĩka atĩ gũcuka kura. Thank you. Zach, wone waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ observers nĩ makĩheana mũrũgamo wao nĩ magũtigĩ kũndũ tũiguĩte kwĩna ngunyangano no akĩona kũrĩ kũndũ gũtagũthuranwo ta kũrĩa Mombatha no akĩigua kũrĩa Rongai gũtirĩ na gĩthurano kĩa ũmbunge gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na ningĩ andũ no makorwo makĩrĩ na ciũria hapa na pale. Observers nĩ maratwĩra kũringana na atĩ niĩ ndirorete gĩthurano kĩa Nigeria ndirorete gĩthurano gĩa Tanzania ndirorete gĩa South Africa no mũndũ ũthiĩte kũu agĩkwĩra nĩona gũkũ nĩ kũrathiĩ in an orderly way na nĩ kũrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na kwĩna thayũ mũndũ ũcio no ndĩmwĩtĩkie mũno tondũ ena experience ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ agakĩrorera ũrĩa kũhana na njoke njuge ũũ na nĩ ngũhũthĩra ciugo igwetirwo nĩ Rigathi Gachagua sorry augire atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩ ndũngĩhota kũiya ona ndũngĩhota kũmanipulate tondũ we nĩ athiĩ through the process arorwo harĩa kiti-inĩ acoka anengerwo ballot ciake na ikauga ndũngĩhota it is impossible to manipulate na no nyende tũthiĩ na spirit ĩyo atĩ gũtirĩ mũndũ umĩte gwake nyũmba athiĩ agathũkie kana akamanipulate gĩthurano gĩkĩ namba igĩrĩ ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa kũrĩ na mĩario mĩingĩ ĩrambĩrĩirie gũtwarithio na mbere ya Moses Kuria kiugaga kũrĩ andũ marabanga kũiyĩra gĩthurano na ũndũ ũcio no ũkorwo gĩkĩra andũ maĩ nda mũno kwĩna propaganda nyingĩ mũno ona tũkĩrora haha social media rĩrĩa tũtauma onea nĩ tũgũcionaga ikĩhĩtũka imwe nĩ ngurubu-inĩ cia WhatsApp ingĩ nĩ Twitter ĩrĩa mwĩtaga Twitter ingĩ nĩ Facebook okay no maũndũ maya maingĩ nĩ propaganda atĩ kwĩ ballot box ironirwo na maratathi gũtirĩ kĩndũ ta kĩu anga kũrĩ andũ marahũrirwo anga kũu mau nĩ maheni matheri rĩu tiga haha Rongai tuona andũ makĩtie mwaki bara wauga nĩ marota mwaki bara which is not the right way to go tondũ angĩkorwo nĩ ũraire ũĩ maratathi matikinyĩte rĩ wathi gwakia mwaki moimeko na maratathi nĩ tũĩ wega matiraprintagĩrwo haha Nairobi maraprintagĩrwo bũrũri wa Greece na mwaki no ũcinire maratathi na rĩu rĩ woya taĩri ciake nĩ tarĩrĩ gĩthurano kĩgĩire thayũ we nawe ũrateng'eria violence nĩwe ũramĩetha na ithuĩ andũ othe mena thayũ gũtirĩ mũndũ ũra campaign nĩmo rĩu nĩ it's a date with destiny gũthondeka mĩaka ĩngĩ 5 ũrĩa gũgũikara rĩu o kĩrĩa mũndũ angĩririkana kana kĩrĩa ingĩenda kũririkania mũndũ no atĩrĩrĩ Kenya nĩ tũthuranaga na twanauga haha tũgathurana mũthenya ũmwe tũgeka campaign mĩaka 4 tũgĩcomplainaga rĩu ũmenya wathiĩ wamaka ballot paper ĩyo wehe mĩaka 5 either ya gũcomplain kana ya kũrutĩrwo wĩra rĩu we ũmenye harĩa ũgwĩka atĩa harĩa ũgũthiĩ either ya gũthondekerwo economy kana gũthũkĩrio economy either ya gũthondekerwo mũtũrĩre kana gũthũkĩrio mũtũrĩre gũthondekerwo gakarabati karĩa kaharĩa hanyu na nyendaga kwaria maũndũ marĩa basic tondũ nĩmo tũcemanagia namo nĩ ndakwĩrĩte kabara ga gwitũ he hĩndĩ twathiaga na gambuti ithuothe na mũndũ warĩ na gambuti ahana ate na V8 woka na tũraba ũgũtũtiga hau no rĩu rĩ kũngĩgĩũka mũndũ ekĩre maramu rĩ nona nĩ akũruta level ĩmwe agũtwara level ĩno ĩngĩ and that's all we ask for koguo gĩthi kũrora mũtongoria rĩ rora mũtongoria ũrĩa ũngĩkũruta kuma haha agũtware haha hangĩ tondũ nĩ wĩra twamahe magaturutĩre IBC kũrĩ mũndũ rĩngĩ ũngĩenda kũmĩorota ũguo IBC ciama cia kĩũteti
murigo to ugikuithio hena mundu ngira uroriria atiriri maratathi ma ndironire moka mamukiro nginya haha JKIA maragire kumenya niki kwina mathina nginya the last minute. Rimwe ndigagwo kana nĩ kũriganĩrwo tũriganagĩrwo maũndũ marĩa twĩkaga maica-inĩ maitũ. To tarĩu nĩ wa order indo kuma Greece. Nĩwe wa approve ũrĩa igwĩkwo na nĩ cia print no oka ciĩ mathandũkũ. Sheria yugĩte atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra pallet ĩtagwo pallet ĩyo nginye mathanga 24 gĩthurano gĩtananjio. Gĩtũmi gĩa gwĩkĩra sheria nĩ yarĩ nĩgetha mũndũ akamanipulate. Koguo irarĩ noguo mangĩramenyire tondũ sheria ndĩmetĩkĩtie gwĩka atĩa kũhingũra. Rĩu ira nĩguo marahingũraga nĩgetha ona magĩdistribute kũrĩa kũngĩ maradistribute. Koguo rĩu harĩa hagwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ koimĩra thĩna ũrĩa ngugĩte hau kabere mũndũ acaragia solution njaria na gĩthũngũ kidogo ũcaragia solution ya ũmũthĩ. Koguo nĩ ndaga maratathi ma tuge mũhano ma Mombasa ma governor nĩ moneka mbica nĩ itukanĩte. Wa mbere mũndũ wa sainire kuga printwo no akorwo nĩ arĩ na mahĩtia akorwo ndarorire wega. Wa kerĩ akorwo hihi arĩa gũcabarĩ nĩ mekire mahĩtia no macio ti maũndũ mangĩcokio mũthĩ maũndũ ma rũciũ. Haya Kenyambe ngũrũgamĩrwo hanini na nĩgetha twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩmũra Musyoka Kalonzo Musyoka nĩ hĩndĩ nake arauga nĩ rĩonete yo nĩ kwamũrania ngano na thawani na nĩ hĩndĩ arakorwo agĩikia kura yake no akiona nĩ maratathi arakĩheo nĩgetha athiĩ agagĩthure na tuga to gĩturwa kĩa president tondũ andũ marekĩra na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩũka na arata yakwa nĩgetha tũkorwo tũkĩũrania inyuĩ mwĩtoro mũkometie kĩ. Ũcio nĩ Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa principals thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na nĩ ũmwe wa arĩa makĩrĩirwo agatwe thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno na ũguo rĩu nĩ hĩndĩ aragĩthiĩ arakĩoya maratathi make na nĩgetha akorwo agĩgĩcagũra mũtongoria ũrĩa egũkĩenda akorwo akĩmũtongoria. Ndũguo nĩ tondũ iturwa ici nĩ nyingĩ nĩ ithathatũ tore gũkũmenyithĩtie na ũguo rĩ agũthura kuma harĩa kana tuge ambĩrĩrie harĩa MCA athiĩ nginya kĩrĩa kĩa president kana ambĩrĩrie kĩa president athiĩte ũguo nginya gĩturwa kĩrĩa kĩa MCA. No akiona erekeire rĩu thĩinĩ wa kabuthi na nĩgetha akorwo agĩgĩtambũrũkia kĩhoto gĩake nĩ hau nĩ atonya haha ndĩrakwĩra nĩho ũkoraga mani mauma na mũtumia mũciĩ nyina amaina atĩrĩrĩ mũndũ no niĩ nowe no rĩu ũgĩcoka kũgĩa kuona matokeo ũgakora maũndũ magarũrũkĩte na njĩra nene mũno makĩria arenda gũteithio kana nĩ atĩa. Nĩ Kalonzo Musyoka na nĩgetha akorwo agĩgĩthiĩ gũgĩikia kura yake nĩ ũcio nĩ macicio nĩ macicio nĩgetha akorwo namba icio rĩmwe nĩ ikinyiha hota gũthiĩ ũkĩria ndwagĩrĩirwo gũkĩria raini by the way na ũguo no nginya ũkorwo very very accurate na koguo no akĩona mũthurĩti Alex Mwathie na macicio andũ arĩa thomu mũno njugaga makorwo na macicio niĩ ndimenyaga andũ te ono to gũkĩmemenya no rĩu ũcio nĩ Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper nĩ ũmwe wa arĩa tũngĩkiuga nĩ andũ arĩa makoretwo mena ũnyiti mbaru mũnene kuma mwena wa Ikamba-inĩ kana andũ arĩa makoretwo mena uga mũnene kuma rũrĩrĩ rwa Ikamba na thaa ici rĩu nĩ gũkorwo aragĩkorwo agĩgĩtambũrũkia kĩhoto gĩake ta mũkenya ona tawe na nĩho ngwĩraga tũkoragwo tũiganaine ithuothe. Okay mwena ũrĩa ũngĩ rĩ Raila Odinga nĩ hĩndĩ maroima kũrĩa Karen na mũtumia wake Aida nĩ hĩndĩ marakiuma kũrĩa Karen na nĩgetha mathiĩ mwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kibra kũrĩa magũkorwo magĩgĩcukĩra kana magĩtambũrũkia kĩhoto kĩao. Raila Odinga nĩ hĩndĩ aragĩcomoka kũrĩa Karen mena Aida nĩ mũtumia wake na magũthiĩ mwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kibra macemanie na mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkĩamba hema mwena ũcio. Mwena ũyũ ũngĩ o ũguo ndakũmenyithia mũthuri ũyũ kuona hati ũngĩ etagwo Kalonzo Musyoka nĩ wa kĩama kĩa Wiper arĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja na thaa ici nĩ gũikia aragĩikia kura yake nĩgetha uge atĩrĩrĩ harĩa igũrũ ngũnengereria andũ nĩ ana ũyũ ũreciria kũneũ
niĩ ndĩ na kwĩra ũcokie thaa ici reke tuone maumĩrĩra ũcio nĩ Kalonzo Musyoka na nĩ iturwo nĩ ithathatũ o rĩngĩ ũguo ndakũmenyithia kĩa president kĩa governor kĩa senator kĩa mũmbunge mũtumia na kĩa mũndũ gwĩtwo MCA na ũguo no nginya ũkorwo ũkĩoya maratathi macio mothe me matandatũ ndũngĩoya karatathi kamwe uge atĩ niĩ ciangĩ ndikũmendaga acha no nginya woe tuothe tũtandatũ okorwo ndũkũihũria rĩu hau nĩ haku na Ngai nĩ tondũ ti mũndũ ũkũmenya kana nĩ waihũria no nginya ũkorwo ũkĩnengerwo maratathi mothe matandatũ na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩthiĩ gũgĩcagũra mũtongoria ũrĩa ũkwenda maratathi nĩ matandatũ o handũ no nginya ũtiki mũndũ ũmwe watiki maita merĩ ĩyo nĩ yorĩra koguo o karatathi no nginya ũtiki mũndũ ũmwe no wĩkĩre karaiti na gatigakĩre raini no wĩkĩre ka X na gatigakĩre raini nĩ tondũ rĩu ũgagĩkĩria raini nĩ gũkiuga yahota gwĩtwo spoiled vote na nĩ wega kura yothe kũringana na turnout ndona nĩ tũramĩbatara na njĩra nene mũno makĩria twetereire mũthuri ũyũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka akorwo akĩinĩkĩrĩria gũgĩcagũra ndiĩka no ndangĩkiuga no agũgĩcagũra no nginya akorwo agĩkĩinĩkĩrĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na ndeto ingĩ kũrĩa Kamũkũnji na ndiramenya nĩkĩ no amenya MCA ndaigua nginya nĩ twendi rĩmwe no ũtukanĩrwo ũngĩmenya ũngĩkorwo toĩ harĩa rĩtwa rĩa MCA rĩkĩrĩ president nĩ ũhũthũ mũno tondũ nĩ ana nĩ kũhĩtũkĩra koguo kuma harĩa he president gũkũ nĩ Kamũkũnji wetagwo Yusuf nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu reke no tũthikĩrĩrie poli tũigue ũrĩa arakiuga nĩ tũthikĩrĩrie tũkĩigue ũrĩa Yusuf nake arakiuga na ũrĩa akoretwo arĩ mũmbunge wa Kamũkũnji. In the excitement of some of the people who've come out, and this historic election would determine whether Kenya would lift up or would go backwards. And I think the Kenyan people have come out today to make sure that we lift up as a country, socially, culturally, economically and politically. And I'm confident tutakuwa na usalama na utulivu na Kenya yetu hii itakuwa na maendeleo na ufanisi. And also good to see you in good health after a long... Yes, the last time I was here to vote, I was on crutches. And before that, I was in a wheelchair and people lifted me because this place at that time did not have a ramp to be able to go and vote. So I'm grateful also that I'm up and running and I'm going to be here as the Kenya gets up and starts running in terms of development. Thank you so much. Asante sana. waxaan ugu faraxsanahay nĩ twacokoro rĩmwe rĩu ũguo auga atĩrĩrĩ akwaragĩria andũ a mũciĩ rĩu akiuga ũrĩa akenete we nĩtagwo Yusuf nĩ ũigua hau ũguo nĩ wathikĩrĩria na auga andũ makorwo makĩiga thayũ mwena ũrĩa ũngĩ Kalonzo Musyoka nĩ gũtiri haratiriha ithandũkũ-inĩ hakuhĩ rĩa Mŭthĩ na nĩ gũikia aragikia kura mwena ũcio ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ gũgũtwara kũrĩa mwena wa Kibra kũrĩa nake Raila Odinga arorete kwa ihinda rĩrĩ na nĩgetha akorwo agĩgĩthiĩ gũgĩthura mũndũ ũrĩa kwenda onake magĩteithanie nake wĩra nĩ tondũ agĩkĩrũgama gĩturwa kĩa president kuga toe tu nĩ kũrĩ na itĩ ingĩ nyingĩ ithano na iria no nginya nacio igĩcagũrĩrwo mũndũ. Kalonzo Musyoka agĩkĩinĩkĩrĩria igũrũ rĩgiĩ nĩ akorwo agĩgĩcagũrana nĩ akorwo agĩkĩmark ballot ciake ithathatũ na no nginya ũgĩikio oro handũ na ona no wega na nĩ maihũrire kweria andũ nĩ maumĩrĩte ithe ndũkuona andũ nĩ maumĩrĩte nĩ wega andũ mathi mambĩrĩra kwĩyumĩria na njĩra ĩyo rĩu gĩkĩ nĩgetha acoke arĩkĩrĩria ng'ana kĩrĩa kĩa governor okay ini nĩ gĩthurano niĩ ndĩ ndĩrakinya ho nĩ tũgũthiĩ ndauma haha immediately gũkorwo ngĩthiĩ nĩgetha hũrwo rangi nĩgetha nake Gathoni wa Ng'ang'a akorwo akĩoerera ndĩngiumĩra ũguo nake nĩ njũĩ agũka arĩ mũhake rangi nĩ agũkorwo agĩthuranĩte. Thank you mũno makĩria na tũrathiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithio ũrĩa mĩhang'o ĩno ya ũikia wa kura ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtwarithio na thaa ici nĩ thaa ithatũ na ndagĩka actually tũrorete thaa inya tiga ndagĩka kenda tu na nĩgetha ikorwo ikĩgera thaa inya tũkorwo nĩ twahingia mathaa mana o ũrĩa ithaa rĩratirũka my friend noguo mathaa ma kũhingwo kwa session cia ũikia wa kura marakuhĩrĩria by the way ũkũmaĩrĩrio maĩrĩrie naguo kamũhũthia kaharũrũkagia mwatũ
3 na uguo nĩ wega wayo ũkorwo ũkĩhũthia ndeto ĩno na wĩyumĩrie na nĩgetha ũthiĩ ũgacagũrane. Ndĩrenda twambe tũmũrĩke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Karen ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Raila Odinga akiumĩte akĩerekeire kũrĩa Kibra kũrĩa aikagĩria kura kũrĩa Kibra na nĩkuo akĩerekeire na no ũrĩa ragĩkũmenye mena aida makĩrorete mwena ũcio na nĩgetha mathiĩ magagĩthurana gwetagĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 4 na no akĩona nĩyo akĩerekeire akorwo agĩkĩguthũka mwena ũcio wa Kibra na nĩgetha akorwo agĩgĩthurana. Ũyũ nĩ mũsafara wake nĩ hĩndĩ akĩerekeire rĩu gũkũ nĩ Karen koko handa ũguo na ndianga ndĩrondera haha guko kuhana ũguo na no tagicagi no gũkũ nĩ kũrĩa igua tũnyoni tũinaga rũcinĩ arorete kũrĩa mwena wa Kibra nĩgetha nake koguo agũkorwo akĩhinga wa gatatũ harĩa atongoria kũrĩa arĩa maramatha gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri atumana William Ruto akorwo agĩikia kura kũrĩa mwena wa Sugoi atumana David Mwaure wa Ngano Party nake nĩ akorwo agĩikia kura yake thaici rĩu nĩ Raila Odinga erekeire kũrĩa mwena wa Kibra akorwo agĩikia kura yake na rĩu tũgũkorwo tũtigĩtie mũndũ gwĩtwo Jakoya na ndamenya nĩgĩ atarĩ aroneka kaya mwena ũrĩkũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmwethorwo nake tũkĩmenye maũndũ makĩhana atĩa. Uguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte mĩhang'o nota ya gaturu hĩndĩ ya mahanda nĩ ihinda rĩa kwamũrania ngano na thawani nĩ ihinda rĩa kuga ĩrĩonete yo twakorwo tuona Kalonzo Musyoka aikia kura hau. Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa arĩa marĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza na mũndũ gwĩtwo Azimio la Umoja Kalonzo Musyoka arĩ thĩinĩ wa Azimio la Umoja kũrĩa ereirwo gĩturwa kũu ũguo gĩa Prime Chief takia Prime Minister reke tugure Kalonzo arauga na nĩgetha tũcokererie mbica ici ingĩ nĩ cia kũrĩa mwena wa Karen Raila Odinga agĩthiĩ kũrĩa Kibra. I think ni hiyo mkusema tu tumepiga kura sio? Nakumbuka tuko live. Mko live? Yeah. Kwa K24 na Mʉthĩ ama Adhiani? Are you live on Adhiani? Adhiani will live on Oh, after that. Okay. So, Mheshimiwa, you can give us a brief of how the event has been because umekuwa hapo na wananchi wako. Because the manual register is supposed to be a backup for in the event Kim's kids don't work. I was expecting this to move faster because you know that idea of kucancel hapa. But even then, I think they're looking good. They are moving, and I believe by 4 o'clock a lot of people will have voted. I wish Kenyans well, wherever they are. This is our country. We have only one country, a God-given country, and we should live peaceably together. Peaceably. The Bible says, as much as lieth in you, is in the book of Ephesians, as much as lieth in you, live peaceably with all people. Now Kenyans, we are one nation, and I therefore wish that the outcomes will eventually lead to greater national integration and love for each other, your brother's keeper and your sister's keeper. So it is always a joy for me to return home and vote from the place where I went to primary school. From primary 1, I was reading a poem under that, we call it Mwange tree. I don't know what other name he would give it, biological name. In 1965, a little boy, I was given a tie by the headmaster then, Mr. Kianda, and placed on high on a table, and no shoes. And then you're reciting a table on the benefits of education. So this to me is a very special place. This is home, and that's why I feel that it's the most important thing is to join with my fellow citizens who are born where I was born, so that we can vote together. And as you can see, I don't even talk to them much on the line, because I don't want to think, oh, Kalonzo amekuja tutapiga wipe. Hapana. This is a moment. This is their moment, and I hope that those people who try to influence others along the road, in this place I've always taught them, it is a very important matter. The campaign period is over. Come and cast your vote.
because you are determining your future. So karibuni sana huko nyumbani. How is the experience like in the voting polling station? Mimi naona hii mambo ya kupiga kura 6 tukielekea mbele, kura hizi 6, if the BBI process had actually succeeded, personally I would have wanted us to say for presidential tunafanya kando na hizi zingine zinaweza kufanywa kando, because mwananchi analazimishwa kuchukua wakati mwingi sana. But that's just a recommendation. This is why, you can never have a static situation. People must think through, learn from mistakes, because even the more critical matter is if one has to consider an election petition. You do not have the time. And even the judges of the Supreme Court have always agreed that there's no time to do a proper legal presentation by whoever is your client who wants to challenge the outcome of a presidential election. There's no time. So Kenyans, going forward, we need to look at these things, update our thinkings, look at the gaps, because there are gaps in this process, those gaps, and then be able to be sensible and relax as a nation. It's our country. And if election day is such an important day, then people must be able to look at, we will do county, senator, MP, governor, or we can say we'll do governor. You see now IBC have postponed elections for gubernatorial in Mombasa and Kakamega. This leaves a lot of things because people are not expecting this. So the naysayers will say, what in the world is happening? But if it was something we could have separated long time ago under the BBI process, because it's the only way. I mean, don't call it BBI, just call it a constitutional amendment act, because it's important for this country. But others come handsomely say, oh, people are looking for jobs, people are doing what, and they poison the atmosphere, only for them to end up the beneficiaries. Yeah, the ones who opposed Constitution 2010, I'm sure know that if it was not Constitution 2010, they would have been fired. Because if I had messed up with President Kibaki, I would have been fired as Vice President. Uhuru could not fire Ruto. Okay? So he's a serious beneficiary of the Constitution he opposed. So we need to be realistic. So Mheshimiwa, now looking at the status of the country, what is your message to Kenyans as they continue to cast their votes and wait for the results? Well, we call for vigilance. Because the areas which we know may be targeted, we call for vigilance. I hope that we'll not hear that Kim's kids have failed. And I said in the strongholds of Azimio la Umoja One Kenya, we knew there was a plan to fail them, right? And that if that happens, then at least we have the registers, the manual registers. They should come in so that every Kenyan will be able to vote within the time limits up to 6 o'clock. Yeah, so no Kenyan should be denied the right to cast their vote. And again, I discourage any attempt by goons. The other candidates who are hiring goons, I'm told, in the case of Wiper, for example, there are people who sense defeat and they want to come and cause disruption. I think the presiding officers and the returning officers and the county IBC directors should be macho, including, obviously, the National Police Service and others, so that people can have this kind of atmosphere, without people being harassed. I'm told even during the counting process, some people now want to come disrupt, so there's no counting. Now that cannot be allowed. In a civilized democracy, and some of us have invested in making sure that this country emerges as a true democracy, we want to avoid hooliganism when it comes to voting. Yeah, thank you. Thank you. Can you give us briefly your message? Wewe ni Mtongwe. Yes. Na si tucombine na Adhiani? Yes. Kama mnataka kamba message. But I basically said we are hoping. And by the way, we're expecting a big win. The whole world is calling. They are watching. I've received telephone calls from Germany, from Zambia this morning. Socio ne Kalonzo Musyoka ni umwe wa aria mara makinyitite baru
ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance na nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na nĩ wakĩigua ũrĩa akorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria na nĩ tũkorwo tũkĩaria mĩario yo tũgĩthiĩ na mbere na ageni akwa thĩinĩ wa studio na mbica ici ũrona cia ĩmwe kwa ĩmwe ciumĩte kũrĩa Kereni na irorete kũrĩa mwena wa Kĩbra nĩ Kĩbra nĩ kĩrĩa Kĩbĩra ũngĩenda gũkuĩya no uge nĩ Kĩbra Kĩbĩra nĩ kuo mwandĩki witũ Batarua Mwangi akĩrĩ na gũkũ nĩ kuo Raila Amolo Odinga akoragwo agĩikĩria kura yake. Raila nĩ ũmwe wa arĩa marahũrana gĩturwa kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ akĩhũthĩra ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Rĩu erekeire kũrĩa mwena wa Kĩbĩra kũrĩa agũkorwo agĩgĩtambũrũkia kĩhoto gĩake ta Mũkenya gĩa gũkorwo agĩgĩcagũra atongoria atandatũ. Ũmwe nĩwe tondũ ndĩgũ ici yambagio maĩ na ihenya koguo mũndũ ambagia nawe mwenyewe ona ira rĩtikĩambagia na yes koguo ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ na tũgũkorwo tũgĩkĩiguo na kĩrĩa gũkorwo agĩkĩria na rĩkia mohoro igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa rĩngĩ akoretwo akĩona marathiĩ na mbere observation yake na ũũ nĩguo wakĩo tũtinakorwo tũkĩona kanya ga kuona arĩa ũngĩ ũrĩa makorirwo magĩũka no akĩmenya mokĩrire thinacara thaa 11 koguo tũtinakĩmenya kana mokiuma na dalili ya mvua ni mawingu kana gũthiaga atĩa no me kuma tene mũno makĩria ũkiuma na nduma na nĩ tũgũkorwo twakinya kũrĩa Kĩbĩra tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩigua ũrĩa maũndũ magĩtariĩ. Rĩu Paul we nĩ wikaraga na gũkũ nĩ Ngong Road gũkĩenda gũkĩmenyithia tũtigakĩonio oro bara gũkũ nĩ Ngong Road nĩ Raila Odinga erekeire kũrĩa mwena wa Kĩbĩra na kĩrĩ na mũsafara we gwĩraga ũnene ti mũru atigana andĩ ciragia kũrũgama tigana ya mũtumia itarĩ cukari gũthura ũnene nĩ mwega mũno makĩria na nĩkĩo tũgĩcagũra mũthamaki kana mũtongoria no wega tũkorwo tũrĩ ithuothe ta Kenya wothe we wĩ toro ũkĩre we wĩ nyũmba ũkĩre na nĩgetha ũthiĩ ũgaikie kura yaku. Twambĩrĩirio nĩ William Ruto thinacara cia rũcinĩ na ndagĩka ta 13-15 tuma hau twathiĩ kwĩ Mwaure ũrĩa nake akorirwo agĩikia kura yake na thutha ũcio twathiĩ thirito kana the running mate arĩa atirithia ao nĩ tuonire Martha Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua na makorirwo magĩikia gĩtirivo kĩmwe kĩndũ thinacara na ndagĩka 15 na tuona nake Rigathĩ wa Gachagua thutha wa ndagĩka cigana ũna kana kũrĩa mwena wa Rware nake akorwo agĩikia kura yake na ũguo tũtigĩtie rĩu mũndũ wetwo wa Jakoya harĩa andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. Mũthiritwe wa Raila Odinga nĩ Martha Wangari wa Karua na nĩ akorirwo agĩikia kura yake kũrĩa mwena wa Kirinyaga Gĩcũgũ. Tũgũikĩria ro hanini na nĩgetha twacokereria ngũtware kũrĩa Kĩbra na tũmĩene ĩngĩ ĩtiganĩte ya bũrũri o ũndũ ũmwe na ageni akwa tũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Urerorera Kameme TV. Kwa maeneo ya Thika, maeneo ya Kiadutu, watu wa kutoka maeneo ya Kiadutu slums ambao tunataka kuwasaidia kidogo kidogo. Tuko na chakula